drone aquí ya. Estoy caliente de mono. Thank you, mono. Ok, estoy caliente. Nekuendo reza yaku. Runeza keda. Mutikakiwa te modus yunea hujia mono. Nanea lia mono. Nekuendo reza yaku. Nekuendo reza yaku. Mudura wadu kani ya madha ma mode. Ti shaitani. Nisa James. Nwewe kate. Nwewe wati ide kama udo ma mode. Na nudhu ya da kaija sa James ikara haha. Mauma na buru. Buru ne degwa. Kwe si ide meko diskasa ka ore ya degwa. Ego kerea heno. Tuwa rekia vera. Na maudema si yoma kereo mega. Tako bao rukulia. De mohono kuje sone mwadha na mohono kia wakura ya kwa. Na oira wakua ginya gia hau. Tuwa duke duke ya kuna onene ginya hareo kweda. Tio tido atewe tuete. Tene gado tuwe kia wakani za mono. Nye dinoka kumotuara matuine. Na oleago kete koko nega za tudhiguro. Tavare ne abagotera. Hatiri mudro adhima tuine za ishi. Gai aromura adhima. None weka kumenya. Shiroaji P chapter 4 verse 3 yuga kane kore gai matwine kugo nibe gomenyage ekuo no ri utaithu ithu tandu ni tukuotaga muno gathenge chapter 4 verse 6 ate kaiguthiaga atia toru no tuyuria ciuria nyingi muno kaigwekaga atia kaiguthiaga atia gai kaudhiaga atia. Weo kurugamu adura mwetia utidoge. Dio ruka ruga maadhi. Era ruga maharia. Tia utidoge kadura maharia. Ikara haria. Nindra ujia. Thank you. Heso soagu ito. Heso soagu ito mukuru. So sosio. O aigua mutumia mukuru ni akua. Ora giangai. Kawari gani ruwane nie. Nariwe ni mwana. Ona ndaramenyete ondu ona nari kone ari kinyite form 2 tukiuge hari ondu ekete atia oi riu ona ndaramenyete ondu na ni athie riu ithuo theri no tangi kuotiga thenge turie kai kai guthiaga atia ni ndi na maundu maingi muno ndenda kuga haha no abere ndenda kuria mapasta mothe maria mari guku meharirie to ne ngumera marugame no itana meta ni wega ndimwire ni ndimutumia eta kwa nyina wa weru na ni mutumia anyendete muno ni mutumia uthumburite riu miaka 36 na kugo riria gakoma JJ to ni menyaga ni wetweranire uri ugathie mbere no ugatongori igongona ri uri ungi na ni menyaga declaration ino hari ayari that declaration ni we kuga kuoti ha thomwo guciarwo guthoma kuhikania no muhaka hau agekirwo kugiana na mama hau ugwa to ni tugianite miaka 36 ndiagiriro kwaga kuhitukwo thiini wa rugano rwa mundu rume nyina ero ukahaha na ngai ni egukurathima Joeli hera ni wiro ni nguhota karaarako ou ni mutumia wakwa na ni nikwenda kumucokeria ngatho mbere yanyu inyuothe tondu wa wira uria arutite thiini wa giikaro giki ona guthie India magaikara na nyina wa Ngeci na kuhariria maundu na gucoka guturehera mwiri baby I love you God bless you so much heru boru moro inetwo baby I wanna feel your heartbeat the whole night I'll do that don't worry about this Nede mwana wako ole ya mukuru, witakwa waweru. Take hege kigea kwa kikwiriwa na mwana. Waweru, uka haa. Aduma tikuwe. Nwega, nige dhale madha kagia makona tutulia lika ni odo wa mwiri. Mwone, nede kehe. Unwe waweru. Ya hikirioyo, emu nini. Na ni mani ya kiusaka, ate hali child abuse. Nari hule, nire dhamaka. Redare kiria wirazia. Dina mwiritu wakwa guku ndaka gwita mutumia wa weru to ndinjwe ndari hakuhi ndina mwiritu wakwa guku wetagwo mere maito mere hari yori ukaha ndukwaria mam
ni njui ndwendete kwaria nduri undu kuga ona omwe thaithirai hari ari na ni ngwenda moke na kihiki ugia kwa kigitagwo Kevin niwe muthuri wake hiuha ngai na ihenya. Thank you. Thank you very much. You are guy na inya please tiga igutera ndo amatha matigukite guku ni tondu. Reke reke guciria mundu wake gucia mwana wako kahora we. Haya. Mede na kehege akwa kiria kinini gitagwa Thamweli. Sami hari uri uka. Na uke na mutumia waku. Wetagwa Jerry. Yake ne kyo kehiga ndage akwa. Na thutho wa korwo ndiramenya wega ndiri mwana ungi no mukuoti mwandaraini akorwo ndiramenya wega mundu ni wega ni wega andu guikaraga utheri-ini ni thoire hey hypocrites ya bad icio nicio ciana ciakwa na ni ngenaga ni tondu wacio ni ngicokete thutho ngagiciara ciana nyingi waweru ari kirigithathi kiao waweru rugama hau wendo guka waweru ndamuoire mwana munini ngamuthomithia ngaikara nake ngamurera ngamuhe irio agacoka thĩinĩ wa kanitha ngamutua assistant pastor arĩ o hau akona Asha thĩinĩ wa kanitha nyina wa Ngeci rũgama akahikia nyina wa Ngeci koguo nĩ wega nĩ wega ndarũgama hahetwo ihinda rĩrĩ nĩ wega mũnirikoganice thutha ũcio rĩ wa andũ aya rĩ mũndũ wothe ũikarĩte thĩ ũĩ nĩ arĩ akorwo Joy Center ona akorwo ndagĩka 15 rũgama na igũrũ ngĩmwĩra ndirarĩra tondũ mwana nĩ aika no ndĩrarĩra ndaririkana mũgianĩre ũrĩa tũgianĩte na nyina nĩguo athiĩ kũgiĩka ikarai thĩ ngai amũrathime. Thank you very much. Niĩ ndoĩ nĩ mwana ngĩcoka kũrora rĩ ena ciana igĩrĩ rĩu ngiuga yũkai na tina gũkũ kumbe ti mwana. Haya, pastors othe nĩ marũgame na igũrũ manjĩtio nĩ pastors a kanitha wa Werũ. Victors rũgamai na igũrũ. A pastor mother ruga mai akorwo ni uhunjagia na wi pastor ndu ratuika bishovu tigane shati urakorire ikigurwo ndune uragura ndu ramurwo ruga mana iguru akorwo wi pastor ni gwitwo wetirwo na ukeigwa mwito ruga mana iguru na akorwo wi apostle kana prophet idania check murega nyuothe mwathani arogocwo. Jitago Pastor Elijah, kujagia kanitha wa Witeithie na Victor's Worship Church. Ate mohikanu na ciana ithatu murathimo muno. Ngai akurathi. Bishop othe. Ako we bishop na we apostle na we prophet rugamai na iguru. Ete kirai na tenyihitie muno ukaya. Na gitahidi no na warugama ma pastors makirugama. Wiki. Nyokurugamite. Nde uthuire na ru maundu aga propheti ba ke ni diganagira ukaya inyothe haicha ya iguru ukai nene na juko eno ukai brother maguta manyu ni maguta maguteeka. Thank you very much. Adwa ya magari o mundu dagika ithano ithano ciukoro ciri cigana nwe kamuka curate gweka mathabu ni kindu kya bata dagika fote tutige muonera na koguo muri andu avata oyo etagwo Bishop Gure. Bishop Gure gaithania. Thank you muno Gure. Oyo etagwo Muraguri rugama ha murungaru sore gaithania uguo. Thank you ehera wa gaithania ukehera no menye ne ni ndirauga oyo etagwo Bishop Washira ni murata wakwa okoka ha na wina thire wakwa please urehe buri no sharie Kenya yake yani Kenya waturi uguo uke na kiki gicunje uke nigetha tuhanire thie era. Thank you very much ukaha bishofu gaithania ndio yetagwo bishofu junge we kwaja we mwega meke uguo. Thank you ukaha bishofu gaithania apostle Sami gaithia ndo brother no wangenia nero ihubete. God bless you. Bishop Omkua, Jabayavata, no agania, nenye de Togu Hana. Aya murona digeti ha hari. Ah, kawaru. Warunani wa mukuru gutukira ha ke, ore kubureka ba ikoro bodi. Dikwana ke. Mwana ni agosho.
Mwana sifiwe. Chitago wabua waweru. Tumato turi niendelete. Mende tuendete muno. Thank you, baba. Thank you. Thank you, baba. Era. Mugodhe ni idhari, please, brother. Era, era nake, era nake. Mwondo ya kutire kwa nevuroli, agetekira. Okaha, bishobu. Mudhuri omurona haa. Ikyo nodo kinyotuko za kenda siyo tukuniti muhura kirathibu. Gamweta, agoka, akadeithia. Uli agwedaka. Ni uwezi ugesi regia neatea. Sio ni dhina waku. Idhania. Mwadhani ya gosho. Tukumi ya Yesu Kristo. Hamari toa makoa jetaguo Bishop. Kana Pastor Godfrey Megwe. Hujagia na kanitha wa House of Hope. Kuhuli ya Kayore. Na hali na domo igiuga tu. Bishop nitoni ya negra kahida gaka tu. Dage kemwe tu. Ni tondu bururi witu hari aturi ono korotida ria siasa ndo ndo waroratha ni uru muno kwega ciana citu na ndo aitu tukamatwaraga idia na twina tongoria turathura thino wa bururi witu na rekei ndimwire ni tondu ni turoka gutarana kutwerwo ni ari ni wana siasa rekei twikire ite cia utongoria andu metigirite ngai ona ngikuru mundu ni muicina ni okakanithaini ungithoma akorintho wa kere 11 Faur au gaga neko ya jiaga koge nega za dikamu zeni inyue. Oguo onage koromodo neko ya ayaga. No akareha kanizaini. Uriya ike muera neate. Kava moishi uroka kanizaini. Gokera moishi uraya agadhi kwa gaga. Gayamura adhimi. Aposo Isaya kura kwa nakanitha muna kure banana. Na niaje taka gahujia. Na gari ya meligo yake. Gayaroko radhima. Le ule. Tulikuwa naga veyo. Gapago tuku dukana igire maudu maitu wekage atia ogaikara haya muruna wakwa na tumite kuraya tumite kuraya tumite kuraya chapter 4 verse 6 yugete tumite kuraya tugekinya tio kyodo wahinya witu. Thank you, my bishop. Fauru. Mutira shokia, Fauru. It is true. Mudurio nani harenie, emaretwa maingi, muno, ona magito tangegweta haha, todo harea toa dihere, toa liumaga, na orea toa kwekaga. Luo no mude hareo retwa, toa kwetana. Oroi wareka. Jukire kurugama nake tondu ni njui unyitanu wake na waweru na ni njui ngora yake ona wana agituma mutheke. He's a very very emotional guy. Yathuthikaga narua muno nike jikarite haria nigetha haria wira ungimutoreria turugamirire urike na ni njui ndugo yake na ciana ciakiria rerete kira ho especially waweru Reverend Waweru na ni njui we na my friend mamu waweru la familia yake ginya muthuri hara wa Juli jeke ogito wa weru wera marutete kwa Reverend wa weru kumare ya gecheji arwarire wa weru ni murata wakwa muno nitumite kurayo nake Reverend tondo na akorwo matiku mamenya maro ini anaruta wira kwa my wife na oronale na turaragi na kakajira bishop dogatira ndogatige mam my wife we haria Phyllis ogama tuike adogwo. Thank you. Na nikio jokire nigetha nyitirire andu ayeri Bishop Paul Kuria turire ni tungiretirwa kirua na tuthie tungiretirwa ithemba na tuthie guthemba nirira mwana arauma nyumba rua ni tungiretirwa akigraduate na tuthie tungiretirwa akihikania akiracia na tuthie ni tungiretirwa akimuthenya wohiki na tuthie ni tungiretirwa ngurario na tuthie kuguo thabari no yothe ya India na maundu maria makoretwo ho na maruta ne maudo maria mothe tungikana gichiji maracokeririo hamwe tumurikirie rimwe to ne athi kugu tutire thire wa weru tweketwa ra tungikeka mwana uyu kone araturire na ona kone araturire no ithu tungigoka na tukagwe wina thina ngoro no uturwo muno tondu ni njui guturu gutigwo ni mwana ni kuga atia no he kindu kimwe tukwaragi hara na Bishop Kuria uhoro ine wegie gukua mundu e munini niki hakira na muno special mundu me no niki tungirora mwena ungita maudo mau Bishop waria makugiana na mama. Na diko shito mama tu turagiana nake. Turagiana na mama, tukagiana na polisi, tukagiana na social media, tukagiana na Facebook.
tukagiana na brothers. Gina present theater, we should get used to live with it. Etiguo. Tukagiana na madena maingi muno, tukagiana na besa na itironeka, tutonini tuoneka twetereirwo biyo. Kwanja kira kenda muno hegecinji. Niguthia tamenyanite na ando aya. Ngai nyamuhonoketie handu hanene muno. That's what I salute. I salute his death. Tondore withenyu akindu gitago na githoko pre-qualification. Ohoro wa thamaki ni wa Ngai. Mwanoyo ni a pre-qualified. Uko na thamaki wa Ngai. Ithuene tukugiana guko ta boy child. Na maruo mara monago ni boy child. Kohorwo komenwo toho, kuohwo bure, kuigirirwo igenyo, Ngai ni honoketie gicinji. Kuri maruo ma mwana wa Ngai. Na tondu ithuothe no tugakua. Kaba gwitikira we na munyakai. Athi atathahite. Ikai ni murathimei. Wathi atari undu akicukirwo. Ikai guthera ni uyu ui. Wathi uthamakini uria tuhunjagia atari uruonete. Ikai gukena ni wei. Wathi ataturitio ngoro ni mundu. Ikai gukena ni wei. Wathi atarakarite. Ikai gukena ni uyu ui. Wathi atari thii wa ngoro kana wa mundu gukuthi. Hau noho nie gikeno giakwa na ikienda kwira wa weru. Ohora mwana ucio. Na tondu andu a Catholic ni mari witikio ati andu aria mathiite mbere itu ni matuthaithanagirira. Reke umuthi boro arif thiini wa witikio wa Catholic. Juga aroto thaithanirira kwa kinya. Uthamaki ni wa Ngai. Thank you my Lord Bishop. Thank you very much. Na ndugaikare haraya. Ni undu wa meru ugaikara utai na gwa guikara. Ugaikara gwakwa we. Na tugathi crusade mukaji ya mwena bobu yetu. We inywe le modhi. We. Mugashoka ugashoka ugoka kanithaini gwakwa ukaiya kairitu gaka na kare ka Asha na ka prison worship leader. We gakua. No ni ndimwerete ta ciana ciakwa. Ni umurorete wega na boys ni cia ngeithia ngatho icio cia mukire kuma ngoro-ini yakwa Betty wajata rugoma hari uri Betty Ngai akurathime torira twerirwo ni Edwin tuko approach Edwin ni ndamenyire ni ndari behind all this toni ni njue ngoro ya Edwin no urathime Edwin urathimaga Edwin ni gukwandika na Edwin ni toni njue guku na ni wega urutete Kezia, akameme. Kezia Ngai akurathime. Muthenya umwe tu. Uria waweru arokire mena Kamau. Only that single day. Nigia kubutithirie wira. Tondu wekire against company's will. No ni waunire mikwa. Na ugituma tukinya haria twakinyire. Na tukiuna mita na kindu. Ngai arokurathima na gwike wega. Na kuongerere matuku. No ni ngikavutwo Kameme. Ukandikwo kundu kungi na mushara maita meri ma Kameme. Ani wajata. Ani Lawrence. Ani Lawrence Ngai akurathime. Ni umiririe irumi nyingi cia kurumwo ni wa weru. Riria kiongo giathuka tondu wa weru ni arathukaga mutwe. No komiriria gwoko ukiriraga. Ngakwirira utire turecara ungi niwe. Ngai akurathime. Ni njuo na twarikia. No ugitigitie mishara itu. Ngai agwike wega. Nĩ ngwenda gũcokeria ngatho mũtumia wa werũ. Rũgama. Mũtumia wa werũ Ngai akũrathime. Twagũtwara India na mwana. Nĩũĩ niĩ tũtiraikaraga thikũ igĩrĩ tũtaranĩirie. I know what you have gone through. No ruo nĩwe wĩna ruo. Wona twainũka aya othe wethamba mekũriihũka na maĩ. Rĩu ũtigwo wee na kwaga mwana waku. Waweru, rugama. Ndagũthaitha twarĩkia mathiko maya. Twara mũtumia ũcio out. Mũtware out. Mũithe handũ mũrĩ inyuĩrĩ na mũkuwe inyatha. Mũikare wiki ng'ima. Tiganai na ciana nĩ ikũrĩa gwa cũwe. Twara nĩ ndĩragĩtũria nacio hĩndĩ ya Christmas. Ngai amũrathime na mwĩke wega. Nĩ inyuĩ mwĩ ruo rũrĩa mwĩna ruo. Ithuĩ tũkĩte kũmũmĩrĩria. Ngai aromũrathima na mwĩke wega. Atumia Joy Center nĩ mũkũina. Na mũkũina andũ marĩa mothe tũgereire. Nĩ ahotete kũnyita gĩkũmba kĩa mbeca. Tũkarĩanĩra. Ndĩna ma. Ithuĩ ti kabura. Tondũ ti kũiya araiyĩte. Arutĩte kĩgĩna-inĩ gĩake na akaruta mũhuko. Mũthuri ũcio wa rika riitũ mwa mwana. Mũmũgeithie mũno. Na mũmwĩre nĩ tũkenete. Njogua Njoroge. Ũndũ nĩ mũrambaga shoulders na kanda ĩyo. Please. Mwajikirie ja. Haria moko uko muona. Haria uko muona.
umwire gai uria wonaga hithoine angiromurathima na mwikerega githae rugama ni watwikire minister tono wake nengerirwo baji ni uhuru yagutindoke makane aria mararia ngui iria ikugaga itigiragia mundu akinya gwake mundu akinya gwake uga acha kwenda toka na finali wakinya ki ndugakirare kwene ciagamba thonga brother ni tukubakite ndeto iyo ikoraga arume riu ri na jeje irako watheka ringi ni uguka haha uthi na mbere na maundu maria ndirarie mwina migwi ndienda kuhunjia na nguhunjia ndagika ithano ndarikia kihunjio atumia Joy Center maine marumirwo ni atumia Victor tuthie tugathike mwire haria ngumu promise ndi thiini wa ritwa ria Jesu ikiuga ikinya ikumi ikumi na nuthu tugukorwo tukiria tondu kwina irio na mundu ungitiga niciukire ikaa ndiratangatha kindu gutari eha Kamau ni kuri sikwe Joeli Joeli ndikuriganwo ni gucokeria ngatho thank you for coordinating all this ngai akurathime na gwike wega my security guy God bless you ni tondu wa wira mwega undutagira riria ndagwita tugatinda nawe una ngirite ndikaborwo ngai arokurathima rĩu rĩ kĩhunjio nga nĩ kĩariganĩra kũrĩa tuuma no uma na Bible yakwa kĩhunjio kĩha kĩhaha ke na woe number one kũrĩ andũ ũtangĩeheria thĩinĩ wa mũtũrĩre waku wĩ gũkũ thĩ-ĩno ona ũkĩmadiriti ũmeherie thimũ-inĩ no ũrĩcemanagia nao bara na ngai athĩkaga cua wacomoka ngĩti-inĩ wona ũrĩa ũrandiritire thimũ-inĩ na wamũgeithia no ngoro-inĩ yaku nĩ ũĩ nũ ũguo nĩ kuga atĩrĩrĩ Jesu atũrĩte na arutwo ikũmi na erĩ na nĩ amenyaga Judas ĩho na ndarĩ hĩndĩ amwandĩkire social media-inĩ kana akĩmũruma rĩu nĩ ngwenda wa werũ ũmenye ũũ arata aya othe ũrona he Judas na twarĩkia mathiko mũndũ ũcio mũgeithagie na ndũkamũkue ũru nĩ marĩtie tondũ kanua ke mata gatiagaga wa kuga na to wa werũ ndĩrera mwarĩ wa ithe witũ nginya arĩa mũciaranĩirwo nao ndĩ harĩ Judas ndorotagwo no nĩ ũramenya eho okĩrie hakiri nĩgetha nawe ũgetarĩra ũtanamũne niĩ nĩ ngenaga nĩ tondũ wakwa na mũtumia wakwa ihinda rĩrĩa rĩothe njikarĩte nake niĩ ndiĩ ndahitha wareti niĩ wareti yakwa ndĩmĩtigaga metha igũrũ bora nĩ ndarĩte nĩ cigana ngatara nĩ cigana ngaiga hau nĩ mwana ciana ciakwa nĩ ng'ima gũtirĩ ũkaga na thĩiniĩ na ũrĩa ũroka na thĩiniĩ no ũrĩa ũgũthagũthaga akaingĩra na thĩiniĩ nake gũthagũtha ta wakĩharia tũkamenya kũmekunjwo tũka no nĩ wega arũme gũkoragwo na kĩndũ wareti-inĩ gĩa gũtara nĩgetha gĩgatũma mahoya mongerereke na hekĩrwo mbũthĩ cia ciugo ndiũĩ kana nĩ mũmenyaga mbũthĩ cia ciugo he pasta nyendete mũno wa kanitha wa JJ angĩũka haha ahoe arekagia mbũthĩ ingĩ cia ciugo atĩ ngai kĩrĩ hinya twĩ mbere yaku gĩtuanda twainamĩrĩra magũrũ-inĩ maku mombi onawe mũthugundi wa meciria mega igũrũ rĩa mĩtũrĩre itũ niĩ meciria macio ndi mahoya mau niĩ ndirĩ no ngai kũrĩa arĩa arathimĩire kĩ mahoya macio ũngĩenda mũkagua hane ũguo tigaga wareti ĩna mbia na ũgacomora mbeca nini mahoya mau nĩ ũrĩ maiguaga nyũmba no ũkamenyaga gatagatĩ gaku nake harĩ ũmwe wanyu Judas wa ũrĩa ũngĩ tondũ nĩ tũronire ngiri mĩrongo ĩna ikĩneanwo nĩgetha mũthuri oragwo haha Gĩthũrai ndaroragagwo nĩ andũ angĩ nĩ mũtumia ũramũragithagia njikarĩte harĩa twĩna mũruna anjĩra mũrata ũmwe witũ ndagĩka ĩno e thĩiniĩ reason mũtumia wake arogotirwo karia-inĩ e mũkuũ suspect wa mbere nũ nĩ mũthuri wake
Nekwenda kumwira ndo mwana mothikiririe. Ucio muikaranetie nake. Ungitara andu atano mwana uyu, no tare andu atano mwana uyu, ana ni Judasi. No riri, tunerwo morote. Tigana nao. Kemarute wira wao. Tigane Judasi ri. Yesu ni angiambirwo mutharaba-ini. Tangiambirwo. Nitwongere na uhonokio. Judasi na Jesu ri. Haha ni hoena ki Grekia. Judasi na Jesu ri no akwire mbere. Nie hau ndire ho wirikirie. Tigana na Judasi eguthi ukionaga. Eguthi kwa ukionaga na gakua na thoni. Koguo ni wega wiorie, am I Judas to anybody? Joseph ni abataraga ariyo nyina nigetha gatweka prime minister ariyo nyina ni omamwedirie maumite demwe ari ange ni ariyo aithe ni omamwedirie ukiona mundu rakwendia ri tigana nake mundu rakwendia ri ni ndaraca ya gukinya ari ange ya guthondekeire ri urakimuria ki atire mundu atiria ki ari acia kuria ni thumburagwo ni kiria kihatikaga uriri. Tenye mwodo yodi mwedete. Ura nye da ohikie. Nye da ahikire. Nye da ahikire tenne. And I have enough friends anyway. I'm not looking for others. And I'm not begging you to be one. Mwoke ikana mwete osyo. Eno the nyoko huruka aga brother. No korona siya nangi mataisyo. And now you're still variable and marketable. Ni wadwa mwe haa makulete ni stress. Ngani ya roigire, ngani ya ralirie. Ngani ya rekire, ngani ya reugire. Ewe warajeka, tutika wana brother. Tuhorele, lia nyama. Kanyama kuota na kakima. Okaria, narumiali ya mwe haa. Nekwada kumurade the inuare tuwale ya mwadha ni mito Jesu Kristo. Mwakaguo, timuare wanyo kwa. Inokaka mwishie kwe honeleria. Kikiririe hii. Doge vie haraya, otari nado marago shuka. Nore ota shuka guo, nore asia kaitara gyo, neke iba. Leke mari asia ku, ginya mari asia ku, roga maga, oka mari, angane we, angati we, angane nye, angati nye, na yo kamera, tumura kano amele, ene nye, la rutiro, Erahu. Gossipers are very good. They make you improve. Gossipers are very good. They make you somebody. They make you a topic. Ye kanero iwe juko siya kukiario. Oga vikereria. Ishama. Ginya modo radia kamatage diyaga. Tono naredwe oe. Ogo maralia siya. Norama meneraki. Those people are very good. They make your spiritual life healthy. Otie utidoke maka. Ii waweru. Ono mugiona. Ni mwanare dirie. Nigeza kenyoba. Shaitani wewe. Ii waweru. Liwe detie mugoda. We hakuwe gozira. Miaketa tukoro nuorari na mwana wa kansari. Na waweru watulele ile mweri omweri. Na zeino wa mweri omwe. Na wakuriado marare ftaka group. Na thaini wa mweri umwe no kuri andu maretie matope. Na thaini wa mweri umwe no kuri andu mahurire nyina wa ngeci thimu ari India ati tutumire bill he mundu enda gukiria yothe. No marenda nyina ngeci atume bill nigetha mathie maka display. Wa werwa retie girima milioni 3 no bill ni milioni 1,800. Ni uragekirio guo riu ni urakiganirwo. Funda wewe beba hiyo. Eka mundu weta na funda. Daiga funda wewe. Beba iyo. Tone keke kuwa amirigo. Koroni umothe jai. Koroni umothe jai swarasi ya ruo. Umothe. Koroni umothe jai swarasi ya ruo wapendwa. Nama. Mwana ulea jusufu wake koroni adwa ige. Akira uwa mwana tiwaku.
tiwaku tiwaku adhuri ya mwe haa kaa ni wakwa kana tiwakwa mtoto hajui baba mzazi anajua baba mlezi adhuri tukara adhimuone kora siana sito inya onakoro tisito siyode hau ni hoka ya gato radhimera tole muona wakwa negira gale mwe karorogu duele mwamono newega kororogu wakadhimerogu Ukarorogwo ukona Sami ukona Sami Sami wako ugakira to nikyo kihiganda waro Sami ukona JJ ukoria Ngai Ngai Gashoka riya twathire DNA ekwa DNA Gekorane wakwa no ri uthio ngaro uthio uthio guo ucoke umenye gi aciarwo riria turatana muruna e paro e muruna e gi aciarwo riria turathie gitwe e aya tugakira e kagothire atia e ri wa domwe marori atiriri mugeka atia kou gitwe tukanyua chai ni wewe You know my problem is I'm not a hypocrite. Na ni akono okaheana muoyo wabe ohe bari anyu. Nyori awajetire ajetire akimenyaga ni akahe. Na inyothe mwiha gutire mundu tari muoyo na watene na tene. Problem ni hari akahuthirira. Kore makahuthirira muoyo ine na ange mwakine. No ni watene na ki? Pastor Mwatha ndire ndiraria point undu ngiroga maunde here girigiri. Ni uri niguo ndirauga atiriri. Ekaja gire point yati ya imwadhani. Ita ritara heo. Ndiya ona ki. Na gweno na liyo alere. Muwape mwesi liyo orosio. Na deliyo ine na mwekeruru ine. Gethae. Do utyo negai. Leu na guwa kuga atereere. Atereu. Na guwa. Dike tiyata ya kasiga na wasira. Kominaidano, thank you. Hey. Leo nagu wakuga atere, nyo shari ya mwana, warera, agimara, dare doro mekedo. Aedi, gai akurathime. Leo nagu wakuga atere, alia mutara amenyo olea kurathi nabere, guthi yago ware kia kure kia buzi. Ware kia buzi, guthi. Na isi tisi ya mashakaya, ni marathi lile wai. Ahora que va a dividir ahí. Vamos ya muyo, que ya con anime. Ya me quedé cabrada. Y caraja. Ando hago con un maramaca macoria te diré, que cogea no go besa, mojia que ujia. Tía dos de maje anaga, ni toca. No, no vega cuaria ma. Otakerere ungeheana ki na iruta gwa ibuthi waruta ukaigwika hari undu kugite ari na ri ithe witu mwenda gutweka arume ari murathikiriria na waweru njigue muhane mudrume omwe thini wa biblia wetagwo Hosea ni wone Ngai yohike mu maraya deria mudu athire kumoria akirora maraya mothe agithie iri mariao hari amakuagira Eta gua bis. Gai. E gai da tonu te gai vera morito. Akera duka ta yake. Dio sharia mo maraya o hikie. Neu yoyo Hosea. Ta muonei. Neu moyo kainage. Moyo kainage. Inyue. Neu aga mokere. Kai biasa eta imire tauni. Gotire gakabe gatare irima. Na doge ingira hau utarutete besa sia kuriha irimareu ni undu aria majirie. Hosea yosio agethia akiuria umwe akiona uria arenda na agethimira na akimwira kamu akimwita mumara yake onania na customer akimwira nie dinoka ta customer ta client tuwe kakuthukia wira wene. Dinoka ta client
na rio the moimete joy center makaya makanitha maotoni aingi nie ndie data ndu kai ha mundu ina thina nigetha ndimuhoere nie time yo ndire torna magiumira acio maumira dingi mahoera ingithie kuri aria maikarite thi torni o mena thina wa matu matina igua matina igua gugite mundu ina the tanyo ndie yumwe ta ina thina bishofu kita hirogama tone gukuthiranga ucio ni mundu oikaine na ni celeb rogama matin wa janeti ucio ni mundu oikaine na ni celeb leke guruge brother kegithae guruge ni undu aitu mitiganite leke guruge tondu already we ni wamenya mathira makuingihire taki leke guruge we wana ona diatire bata botidio giuka wana no hoero ikarite thi tajirai atiriri matini wa janet ona koro no tutongoragia njata kigoco ri mwanake uyu murona haha munini ri miakere aru akurite ginya hauri ndari ona thina ndagekea ndari na thina oyo dikwana kuburania mathena make to ni ndi ama historian na aria matoi ama doctor in philosophy na tia hona rari ni ya guthoma I know ikarade ndawoyo ri Neni kukore de rogame. Ikarade brother. Onoreo hana wika. Ni orona niya. Madhina makumeta dhuda. Ma shirika. Ma shiari. Ma brothers. Ma ke. No tae na dhina haha. Neke iduke muranoni na gadhina. Neke itahoya na gira. Ne gai ti pasta. Oge ato nya kanitha one pasta. Age shagirio tare gai woka tare gai wa igira. Kanitheo dhama. Etago na gidogo cult. Nye jiraga andu agwakwa ni twetware ihe ngai uri okuheo mbere athiyage nie die we atedo gokua ha anyoike nie die ati fafa ni darathi moyo ukujite thina uriku uri na ngombe anga na ke fafa tajirage kareki andu igana ri dikurutwa hau na stress andu arwo thibitari I give my body respect na nie ne hurukaga na datu kuhuruka ona kuhoya sha ona guthoma bible sha ni kuria na ti kuria uru oko ni mugate ni kuria kenya mugia theini dreda stress gike gya theini kindu kirahinya kanwa direnda damwira tere hurukia imere ino hurukia imere ino gya na time ya kuhuruka gya na time ya kurelax gya na time ya gutora mutumia waku out ona kava mutware na iva shairiaine wakana mutware Mombasa ekire kinyatha athie mbere yaku wone ogithio mutare muigirire moko athuri ara mwego kuhurukai na mundu ahuruke na muka huru mutumio ucio ni aheo gitio ni ahurukio mutumio ucio ni ahurukio mutumio ucio ni ahuruke mutumio ucio ahurukio Wait. Security. Tigana ke nguthi guthiaga erau. Ai koro bishop ni arona na maidore ya sirika. Ni darekia kihujio na darekiria ha thimo ithatu uthio thome kamuhari kamwe ke hau kaigatiriri. Dukano imio do modo odomwega agikorwo wina uhoti wa kuweka dukano adu media na dewa yori miaka 21 dukano imio do modo leo tuna muthuri oka aita gwitha wa Brian oh my friend we had a million ithatu no tucio na muthenyo ucio na we nginya we media ine ndunaruta onake no platform wa hena ya gutida munene hetie maundu munoretie ire kituo ne manager ire kituo ne u ire kituo ti haha ire kituo atirire uga aneo futuo ngai akuoe agoiki hangi no akurita waciaritwo uture hau ai ko ki undu kiria weka nikio gigugutwara hegega ri ika na inyo murathikiriria na mutira mukiuga ma pastor medete bia ekagatia
na njira ha ha ugwo de hubeta ni horo na mahoya isi ni bia isi etago pesa money kuma kirato kiero kio muthi kinyamugathi wa guruti na tha isi ni pesa hena muguru ko wina honoki wa kurega kuruta wira mundu agatinda mahoya ini ni guthuka etago mental disorder ate gufastidi kufortify nigetha ngirie Jesu na ithano ndeke nguire oh ekatere fastie moi forte six euro tebe ahono kira moya olimu mundu eherie ngai ndaturutire iguru agiturehe thitwa jie thabari ya gucoka iguru. Todo Ephesians chapter 1 verse 3 he chose me in him before the foundation of the earth. Athurire theini wake thino taneka atia dathurire theini wake akidehe asoke je on your marks get set come back. No mwatha kaya kurehire gukuthi urie wega unywe wega uthondeke mundu waku wega uthondeke ciana wega ngai akororaga kena akena agakurathima riwa ke hai mundu mutumia arugaga akarega kuria ati ni ararumirwo ira murume agoka na ni arite akeyongerera ugakomohutie na ukagianda hawe na buthi mundu mone ndehere kindu ri hawe na buthi ri twana tuike murona ai tuciaragwo twina marakara tondu nyina akigianda ri arare na ki Olimo, doruge, orie, ohone, de nogi okare, okare we moho. Oge akora mundo tuletia marua kiga vavajira, nyambate gahuroke, akobeta gisagi kegima, na niare meto nekorea. Leu nekorare na kwe katia. Dore kodoradie, dhira vena niore katia. Siana niorare ra, mudhuri niorare ra, dore kodoradie. Ona agari ya weko migia tere rakua, dokuete, modu akua dara gia. Mwale waide wito ruta wera na moko maku. Waweru, we monini muno. Kana kare gokire guko hatari wira wa mudurume kare kau getagwo Jesu brother wikino ndigathire rya nyama nywa koko rya jahe we prepare ona weika we bafu okaigaga anga nenie anga ti daiva ko daiva daivera ha na waweru na mukaguo ndamwathiriria mahatha theini mari twaria Jesu na ti mahatha ma kahi na kairetu ni tuhi toto na waweru ngiigua ndukuhota Niene moyo korwa na mesiria mo. Eu ni o mesiria. Toro ni no kuhuja kuhuja kia. No reke kuhujo kera kera mo. Joeli harau. Na gereria mundu cio ugo ni kuga ndarekia mahu mahujio riu mundu wi ha urenda gugithia iguru i fundi uria wabatire gututhondekera ha guikara ri ndari ararikia na tondu we nduri fundi ri ti wega guikarira mundu akiruta wi urekia rikia augire arikia ri ni ageka atia ni agoka atuiire musaimo koina rugiri rwa 14 na sai wa 14 tarugama koina sai wa 14 ri
tikuga ati ndwendete ngai ucio ni wira no ngoro yaku ni oyendete ngai ikira Jesu ngoro ina kirio raina tigana na andu ainaga cia mwiri omeku me mwiri ine githe ndubataraga maundu mothe no oke inaga njuru gukira uria mekaga turia turonire social media atu airetu wira mareka nyumba Mundo akoya iratathi iratathi niona ndinarakario ni uguo arekire tate ndanehura ni hau ni warangia na mucokere kabisa kau karorwo wega muno na mundu yawe na muiretu wa wira uthi urihe muiretu wa wira wega akondu kore kunywa mathugumo make mecai na ndinakuorota ni karage katia ni karake heta Sarafina rugama okaka Sarafina inavyo mami no mbenye ngobe ituraga ni tondu wa ruwa ingiago ni undu ina ru ingirutwo ruwa ri githe ti nyama no mudrume uriku wi haha utari na ruhiu rwa kurengaga kuota ona gutiri mundu wendaga kaingi ni gakua akuota yoke so akorora nyamwe yo ithore ne atwe kake mugocho we menyerere Johnny Jage oka yidi rawe kirio kanua na ni ndire mundu uria Jesu augete ati aguthagwo rumwe na uyu akane ano uge ni hetio utia uria waigire ugwa horirwo miaka 3 twakiura Gai aromuradhima. Bara ya mukimo. Toya mikrofoni. Tukimigire kanua. Twende. Kigotho atweriri ati ni aringa mukuru wa thina. Ikare thi. Ngitikarugamio muthuri ugucereirwa ikare thi. Tondu kihena muthuri no wina hakiri cia gukanyoba Gai tene. Kihege tuwekaga mudrume kera nyina mamidi kwenda gucoka guthambio ni jeri ukaigua nyina kera giuke baba witu guthambio onawe nduguthambia kihine kiamenya he handu harono hatagirio ni kuono ni andu ariko ofio ofio itagwo Frederick Weapon wa murada weha ukaha mami maundu ma mothe ri matwaranaga wega nigetha ngai agocu aria mararora thana makonatha tuikarire ino ni mburi noru ndihinjagwo ta iria cia kwanyu hinju mburi noru coro ri na mburi hinju ithinjagwo undu umwe ndigatigwo nau nia ndukanage kuhe wira tv-ini era Thank you. Murega, njitagwo mutaramu Jaiboro, ngoragwo na kambuni ya Mukeo hapo clinic, na ni niĩ mũrũgamĩrĩri wa Jambo TV, na ni niĩ mũraigua nĩndigĩtwo nĩ mami witũ, na tũkamũthika mũthenya wa thacidĩ kũrĩa Nyahururu mwena wa Ndaragwa, na mũtungatĩri ũnjĩrĩre mũthuri ũrĩa oke kũrĩa kwa Jambo TV, ũrĩa ũrenda ũteithio, nĩ tũkũmũhoera mbia kũrĩ andũ aya. Thank you mũno. Asante sana. Atiriri, no ukoragwo na ndawa ĩno? Ĩno ya arũme mwaragia nĩ rĩkũ ya thikũ ithatũ. Asante sana. Maũndũ macio nĩ ndarĩkia rĩu ndenda gwĩka igongona nĩgetha tũthiĩ tũgathike mwana tũrĩe tũinũke. No tũtanekwo.